Haya, na tukianjĩrĩria kana nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya waku no gũtwarithia wega ngĩkũra kaingĩ maitũ nĩ anjĩraga atĩ ndĩgĩakagwo ta ya wakinĩ no nĩ ĩyagwo mũrathĩre gũkũ nĩ wega kana nĩ wega ũgaikara ũkĩmenyaga atĩ Agĩkũyũ nĩ moĩ kũhitha ndĩa no matiũĩ kũhitha ũhoro na nĩkĩo na wandĩkĩtwo mohoro marĩ igoti itũgĩru kũregana na mũbango wa wa nyũmba cia bei ya thĩ itua rĩrĩa rĩrakinyanĩrio nĩ igoti rĩa gũcokia macira riko gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari kũnenera kanitha wa mũtungatĩri Mohoro Paul Mackenzie gĩkundi kĩa wiki nayo. We will treat you the same way we are treating armed bandits in Rift Valley. Thirikari kwĩranĩra atĩ nyũmba cia Airbnb ciandĩkithio mũgũrũrio ũgĩtanywo kwambĩrĩria mothe wa Jumatatũ. Oma nĩ atĩ mũtabũrũko ũragũkinyĩra na njĩra ya Amerika ũgĩkinyanĩrio kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi na makĩria mwena wa Amboseli Gardens gũkũ arĩ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi mahinda mothe niĩ nawe twacemania na ũnjĩta kĩrĩtu andũ atigĩtĩka na gĩtĩo kĩnene tũrĩke mohoro-inĩ maitũ tũkĩanjĩrĩria nĩ kugerera ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kindiki Kithure nĩ rĩkĩtie kwanĩra atĩ kanitha wa Good News International no rĩratongoragio nĩ kana rĩrakoretwo akĩhunjia ndini nyogo mũno ũrĩa ũĩkaine ta Paul Mackenzie na makĩria wa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kana gĩkundi gĩa itoi akĩrĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Maria othe makuruhanĩtio na njũragano ĩrĩa ya kana yahanĩkire mũtitũ-inĩ wa Shakahola rĩrĩa yakuruhanirie andũ marũrũ make watho gũkũ agĩthiĩ na mbere na kũrĩa igoti rĩtĩkĩre kũhũthĩra kana hinya ũrĩa magoti makĩrĩ naguo gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa othe makorirwo makĩoto kĩao maya mokĩte kana na tunaomba Mungu amweke miaka mingi ndio Kenya salama ambaye itakuwa sio kama tunaelewana, lakini jela hatoki hata ona mwangaza mpaka azekee hapo alafu apotee aende kwa shetani yake. Kama atatubu hiyo ni mambo ya Mungu. Nĩ mũgambo wa mĩario ya minister wa ũgitĩri Kithure bũrũri waikĩtio macaka-inĩ ma ikuũ cia Kenya mũtitũ-inĩ wa Shakahola moko-inĩ ma mũnja wa maigĩrĩra na Paul Mackenzie wa kanitha wa Good News International Ministry. Mũthenya wa ndũmĩrĩri yake ĩrĩa arehetwo gĩtĩ-inĩ gĩake igũrũ rĩgiĩ kanitha ũyũ wa Mackenzie. Ũgitĩri wa thĩinĩ ũgĩthira hinya ũrĩa ahetwo nĩ gĩcunjĩ gĩa gatiba arĩ kũhũrana na wĩkinaĩ. Rĩu nĩanĩrĩra atĩ kanitha wa Good News International Ministry nĩ ũmwe wa ikundi cia itoi iria grupu yote ya wahubiri wapotofu wanatumia dini kuua watu, wanyanyasa
kuwanyang'anya mali yao, ukiwadanganya na mambo ya bure na mambo ya aibu, badala ya kuambia watu sadaka, roho safi, uwezo wa mtu, nyang'anya mtu mali yake yote, anakuwa fukara, alafu unamuua. Simehesabika. Nayo mĩario yake ya kũhũrana na mũrimũ ĩkĩonekana those to cause us harm in our country, to kill people, to rob, we will treat you as armed bandits, Islamic terrorists who are coming from our kuma kwe kithure kini kuri are fotera muthingi TV geto Hwaiini wa Kimani. Nĩ riboti njega ya mũndũ gwĩtwo ti Hwaiini wa Kimani, na nĩ ngatho cia mwanya gũtũmaga ndikĩo woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ya Mackenzie gũkorwo agĩbuthĩra njera itiganĩte na makĩria rũhonge rwa magoti gũkorwo rũgĩtabania kana gũkorwo rũkĩrekereria acira wĩna njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kuona atĩ Mackenzie akuruhanĩtio na ikuũ cia andũ makĩria ya 400 na arĩa makorirwo magĩonekana kana mĩĩrĩ yao ĩkĩonekana kũrĩa mwena wa Shakahola kũrũmĩrĩra kĩndũ kĩoĩkaine ta ũndini. Riboti nĩ ĩtekire mũthenya wa mero wa kwandĩkithia amemba ao werũ na itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ kĩama gĩkĩ nĩ gĩathiĩ na mbere na kwĩyenjera na ningĩ na kũgĩa mĩri ĩrĩa yagĩrĩire, gũkũ makiuga atĩ nĩ meharĩrĩirie kũrutithania wĩra na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One na Kenya Coalition Raila Amolo Odinga Ineta Eugene wa Mwalwa gatagatĩ ka atongoria angĩ matiganĩte. Gũkĩrĩ ũguo, Raila Odinga nĩ onekanĩte gũthiĩ na mbere na gũkirĩra thirikari kumanagia na magoti matiganĩte na marĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩgĩrĩria kũrĩ mũingĩ, ũguo agĩthiĩ na mbere na kwĩra President William Ruto bũrũri no ũkorwo ũgĩthema magoti maritũ na ĩndĩ naguo ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kuona atĩ wathani-inĩ mũhĩtũku maũndũ ta macio today. Because PNU is part of our history. And as you know, members or the founders of PNU were with us or multipartyism in this country. Usajili upya wa members wapya wa chama cha PNU. Tumekuwa hapo miaka mingi, miaka 15 tumekuwa tukifanya recruitment. Chama imeendelea kushika nguvu, lakini watu waendelea kuzaliwa, wengine ni wandogo. Tunataka waelewe, waingie kwa chama hii ya PNU. Na tumesema kwa sababu Kenya imekuwa ya digitali, sio lazima tuwe tunabeba kandi. Unaweka kandi kwa mfuko, unaenda ukionyesha. Tukiumwa ripoti hiyo ya
akana ministry ya ukinyaniria gucokia muherani koretwo kinyita na njora nene itemi ria thirikari ria kana ria kurirwe kiuga hari utungata wa tabarira cia thirikari na makiria kuri ceceni-ini imwe cia ukinyaniria mugaru no ria kwari hau gabere akirekereria ndumiriri yake mwandiki mukaru no ria uikaine ta Edward ni uhurite ndeto no muhuri akiuga ati ti kana akiuga ati ceceni ino ni gutigirira ati ni yaheo budget ria yagirire na makiria tender. We stick with the rules and we forget about how people are dressed, how they look, and that's enough. So there is totally no discrimination taken on those facts. And then for KBC quickly, the crisis at KBC, we already told you, has been big. That's for a long time, and you know it. And if you look at the efforts being made by the ministry, we are trying to put certain things in order. Even as I talk now, there were people who are suggesting that we sell the assets of KBC so that we make the practice you have had even with Posta is that this building we are in belong to Posta Corporation. So the story of selling assets in order to make money, they have in the past tried to evict us. It's not very good. So we don't want to sell the assets of KBC to make money. We want joint ventures. If people come there to use that land, let them now tell us how much they will pay us. But we can't sell assets. In terms of leadership, we are going to fix it shortly. We now have a new chairman of the board and an acting. There are internal issues there, which we can't be solved with this one. But very shortly, just like we have fixed it this year and other places, the leadership crisis, and they are going to advertise the jobs. And yesterday, I met the Editors Guild leadership. ya kiama ciri kwari kaunti-ini ya Kirinyaga riu ni marikitie gwikora haceke na ni thutha wa atwariri a nduthi kuma mwena uyu kururungana gukomanya mbere na gutita kuma undu ucugiririe nduthi cia gukorwo ikiona njira nene kumatongoretie kana matongoretie mwikirire tono ri kete matimu ni matetetie mabitha moyo makiuga ati kugondera kwa ni gucugiriria makorwo magithi hathara ya nduthi cia roni no indi gacoka gukorwo ikiyone ekinae na thutha uyu kana igeria ria gutigirira ati mageria guthana na nduthi ici ikionekana kuringa ihiga maugite tikorwo magitwarwo mbere yao kana Mito mothe tuteria kibikibi cia andu miyiro gatagwo na tugutira twacie nyita ciothe no twitane o kaundu kau o muthikiuga kamwe twira kaundu kamwe biturathi store ira ibithito koi ya thirikari ya moya to cooperative ya thirikari ya kagumo na mama tuko tukimera tumwoya kibikibi turena gatagwo na tutirathie mbari ithwe mamenye twathi kwa kibikibi no twacio no tugukua na twakora mundu na kibikibi itu tukumutu wale wasikari wengine wacha wasiwe arrogant kwa waendeshaji wa bodaboda. Jua bodaboda ni mandugu zao, ni watoto wao, na pia hata wao wanatafuta mkate ama wanatafuta unga kama hawao. Watu wale moya muthenya ura twari kuo utuku polisi ya moya ni ciekire kiko kiari kiuru muno na gikikera niyo ngimenyaga ndi wa security na koragwo na ni njurite moyo wakwa kumikora. Thank you makana gatho cia mwanya ni undu wa riboti ru tumekuria kaunti-ini ya Kirinyaga tuthi na mbere tathikiriria riboti haha mwanake githa ithanduku rimwe ria mitara kona kana kuria
augite ati ni riguteithĩrĩria na njĩra nene harĩ kĩũnganio na njĩra ya mwanya. Nderitu arauga atĩ nĩonete ũrĩa andũ makoretwo magĩte gĩko na ningĩ mĩrimũ ĩtiganĩte nĩ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ gĩko gĩacoka kũiganĩrĩra, akiuga atĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe na ĩrĩa na ũthundũri ũyũ nĩ ũnjĩte gĩko gĩkĩ na kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩrogotwo yagĩrĩire. Oho nĩ ũthiĩte na mbere na gũthaka oinya na iria cakokio nĩ fiti mo yangu wa mole mana kama kamera kwa ile powered on by 5 volt na pia unaweza tumia power bank. Nĩathiĩte na mbere na kuga ithandũkũ rĩrĩ nĩ rĩgũteithia andũ mena wathe na kũgitĩra ũgima wa mwĩrĩ. Kile ambacho kilinipatia motisha ya kutengeneza hii gadget ni kwamba niliona watu ambao wako na ulemavu wakiwa na shida sana, wakati for instance maybe okay hawa watu hana miguu, so hawa tunakuta wana takataka pale kwa dustbin. Manake tulipata nyingi zenye ziko kwa soko saizi ni zile za hana mguu, fanya aje hiyo system, atafanya aje? So nikaamua nilete hii ambayo ni easier because as you can see it is very easier. You just need to do this. Unakaribia tu, hata si lazima tufanye anything, hata ukikaribia tu your presence, ukikaribia tu hivyo inajifungua. Hiyo motisha ndio ilikuja ndani yangu, manake niliona watu wanahangaika. Nderitu nĩaugĩte nĩonete ambayo tunaishi in a world of don't touch because there is many viruses, ziko coronavirus and other diseases zina contaminatiwa through kushika ziko na hizo disease. So hii dustbin hautaguza. Ukienda kudamp vitu zako pale you just it use systems. For example, ukiweka hata this inajifungua, alafu ukitoa inajifunga. Hii ukidump utoe mkono inajifunga. Pia dustbin because it across dustbin, so haitakuwa exposed to environment, so hakiko exposed to environment. So these innovations imekuja try to help even in our environment, managing our environment. Nĩtĩ na mbere na gũthondeka ifetishi na ũhoti wa gũthima mĩgambo na ciĩna CCTV cameras iria ikũmenyithia andũ kĩrĩa kĩrahanĩka kũu thutha. Bagi ici nĩ igũteithia andũ mena mawathe na kwagĩrĩria mĩtũrĩre yao. Bagi kuna kamera, hii kamera ina trace moving vehicles behind you. So ukiwa na hii bag ukiwa umebeba, unaona kuna moving, if so ukipata alert kwa simu yako inakwambia there's something behind you, so utaingia uangalie ni nini iko behind you. Ukiingia utaangalia kama ni gari ama ni nini iko behind you. Unapotembea barabara ukitaka kuvini wale ambao nako ni nini wanafanya, wewe unawaviu tu kwa simu, wao wanadhani tu hapa uko kwa simu ukiangalia nini, but wao ndio unawatch wako huko nyuma. Ngirifuatira TV Geto Masi Washira. Haya to kana katoshe munyana makiria muri kitu ndo 40 jagana twakihokate mundu ni ukoroka na taradio yake korwo ikinyitirwo na njira iria yagirire itemini riake.
nĩ mathiĩte na mbere na gũteta kumana na kuongerereka kwa ndawa cia kũrebia na makĩria John Shibango mwena ũcio makĩaria na andĩki a mohoro nĩ matarĩirie atĩ mbeũ njĩthĩ nĩo magĩkana makĩgũtmio yao na gũkua kumana na ũnyui wa ndawa ici cia kũrebia gũkĩrĩ ũguo nĩmũrĩtie county commissioner yagĩrĩire na kũnyitwo wa president na ũnyui na oro hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Aciari a atumia gĩcagi-inĩ kĩa Thigĩo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndeiya kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marũrũ tunataka vilabu viondolewe zipelekwa maafitha borithi matimateithagĩrĩria gũcukia gũkũ makiumia na biashara ya hapa kwetu kuna vilabu 3 kali tukamionaga sijui ifanyaje makikia hapa tukarabia tutafuga hakuna kufuga. Sasa tukasema tufanye kazi yetu. Aciari aya nĩ morĩtie thirikari nene makĩria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua makĩria njohi ndoro gĩcagi-inĩ gĩkĩ. Nataka Gachagua tusikie. Na Gachagua mwenyewe afikiwe na ile abugie kila. Haya, na riboti yo kuma kũrĩa mwena wa Ndeiya kũndũ mũndũ kaine ta Shaibu Sindia akiumĩte gũikĩria na ndũgetĩkĩra gũthiũra mĩtambo tũgĩcokereria nĩ tũrahumbũka na riboti makĩria gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV. Omodo nĩ akoragwo na merirĩria magwetanio na kamuciĩ no to kamuciĩ tu
amu nĩ kamuciĩ gathaka na kagemu karĩa kamuhingagĩria merirĩria ma ngoro yake. Hihi o nĩ kuga atĩa nĩ kũrĩa kĩa kĩa nyũmba ĩno ũrĩ, kana hihi nĩ waki wa nyũmba ĩno, kana nĩ indo iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩno? Nĩ ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na merirĩria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataaramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Mũthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Uri murimi munini na ni urabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ, amu Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe, amu ndũgũ nĩ makinya. What about mambo fantastic if not scholastic? Chota kuchota na Hetia Supermarket imerudi. Ukifanya tu shopping ya shilingi 1000, wewe unaingia kwa promotion ya chota kuchota na Hetia Supermarket. Tunaendelea kushinda ndani ya Hetia Supermarket. Ni yangu. Mbona tata kitoko. Wewe na umeshinda nini? Yote. Hamsa, wewe nalala. Karibu ndani ya Hetia Supermarket uweze kuchota kwa wingi kabisa. Watu wanasema nini? Nakwambia kwamba chota kuchota. Unangoja nini? Magari 7 za kushindaniwa, TV, fridge, microwave, shopping vouchers, school fees vouchers, instant prizes na zawadi zingine kemkem. Chota kuchota imethaminiwa na Hetia's Oven Fresh Bakery, Gigabyte, Mount Kenya Milk, Clover's Food Products, Velvet, Magic Drink, Pwani Oil, Arenco, Fruit Juice, Master Chef, Toilex, Coolsip, Mika, Wash Ultra, Philos, Prestol, Nivea, My Choice, Ushindi, Fresh Fry, Arimis Jelly, Cabernet Water, Dettol, Ketepa, Meta, Glucose, Coca-Cola, Rosy Tissue, Big Giant, Ebins, Unilever, Fresh, Unga wa Dola, Blue Band na Pasta Star. Shindano la chota kuchota linaanza tarehe 1 Disemba hadi tarehe 10 Februari mwaka 2024. Hetia Supermarket, a world of choice. Twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ tũkĩhungura matũra matiganĩte kũmenya ũrĩa bũrũri wa tinda ũgĩthiĩ na mbere na kwĩgarũrĩra mĩhang'o ya o mũthenya nĩ ĩkorirwo ĩkĩrũgamia na makĩria gũkũ onjoria kuma thoko-inĩ kana thoko-inĩ ĩmwe kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisumu makĩrũrũngana na ningĩ gũkorwo makĩiga mĩro yao thĩ makiuga atĩ cigana nĩ cigana kũringana na onjoria nĩ matarĩirie atĩ mũrũgamĩrĩri wa thoko ĩno nĩ onekanĩte gũkorwo akĩiyũrwo nĩ ungumania na njĩra nene makiuga atĩ thoko-inĩ ĩno kana thoko-inĩ ĩno ya Abalawanga nĩ ĩkoretwo ĩgĩcemania na mathĩna matiganĩte gũkĩrĩ ũguo kana onjoria nĩ matarĩirie rũrĩa makoretwo makĩgererio gũkũ makiuga cigana nĩ cigana na makĩenda mũrũgamĩrĩri wa thoko ĩno akorwo akĩhamũrithio kuma ũtongoria-inĩ ũyũ nĩguo makorwo magĩcokereria wathani-inĩ makiuga atĩ biacara itikoretwo igĩtabanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kumanagia na marĩa akoretwo akĩmekĩra. Now there is a message that I want to give to one by the name of Balawanga who is calling himself as the city manager. Me, I've never seen any office which somebody is acting as acting capacity for more than 3 years. And I want to urge our governor, Professor Peter Nyang'nyong'o, please, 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 kindly, the people of Kisumu are suffering.
the business community are suffering. Lakini Abala Wanga alisema ya kwamba sisi ni cartels. Alituamua tutoke Garissa Lodge. Akasema ya kwamba tuende Uhuru Market, tupange nyumba tulipe 40,000. Uhuru Market wamepea cartels. Uhuru Market wamepea wenye wanafanya hapa county government. Hata sasa hivi media mkienda Uhuru Market utapata kiasi kimefungwa. Kama ni watu wa biashara, mbona wasifungue? Sisi hatuna nafasi popote ambayo tumepewa. Sisi kama watu tuktuk tumekataa maneno ya Abala Wanga. Anaamka asubuhi anasema watu tuktuk watolewe kwa town. Tuktuk imeajiriwa watu karibu watu 9,000 people. Wako na mabibi, wako na watoto wanalisha watu. Wanataka tuende wapi? Sisi kama wana tuktuk tumekataa. Until next one. Wamia Governor Miaka Tijarek, Waduogo, Wamia 1 week. We have given Governor 1 week. We have given Governor 1 week to remove Abala in office, to form the team, to form a team that will look at that. Some people went and printed fake notices, forged my signature, circulated to all and sundry. The correct position is that we are opening the Nyamasaria bus park on the 16th, and we are decongesting the current bus park. We are not closing the current bus park, but Nyamasaria bus park is complementing the current bus park. So those who will remain in the current bus park, and those who will go to Molem will go to Molem. Tucoke kuria kaunti-ini ya Kirinyaga na ni ati thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ni ritongoragio ni gavana wa kaunti no Anne Mubi wa iguru ni onekanite gucakayana makiria kumanagia na mirimo ya meciria ĩrĩa yonekanite gukorwo ikiambatira na njira nene kaunti-ini ino. Kugereka kwa undu uyu ni kugucungiriria aikari na makiria mbeũ njĩthĩ gukorwo magitabania ciiko cia kwiruta muoyo. Na akiaria hingo ya kana akiaria igongona-ini ria mathikono ma Isaac Njagi no ria mũrũgamĩrĩri wa boda boda gĩcigo-inĩ kia ũmbunge kia Mwea, Anne Mubi wa iguru ni athiĩte na mbere na kuga ati mathĩna matiganĩte nĩ macũngĩrĩirie mbeũ njĩthĩ gukorwo makĩingĩrania na maũndũ-inĩ matiganĩte arĩ hamwe na thĩna ũyũ wa meciria, ũndũ ũrĩa wonekanĩte gũkua aingĩ. Gũkũ akiuga atĩ gũkorwo na thĩna wa meciria ti ho mũthia, kuona atĩ aingĩ matikoragwo makĩaria na hĩndĩ ĩrĩa magũmĩrwo nĩ mathĩna maya makonekana gũtorio nĩ moĩ. Gũkĩrĩ ũguo rĩu nĩ ĩkĩtie rĩtana na makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ makorwo magĩtigĩrĩra atĩ nĩ mahũthĩra njĩra iria ciagĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ matabania na kũneana mathĩna mao ta ũrĩa mathĩrĩirwo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩteithĩka kumanagia na ũndũ ũyũ, kuona atĩ ikuũ no ikorwo ikĩrigĩrĩrio. Mental health ona twina program twambĩrĩirie ya mental health as a county government. No program ĩyo ndĩngĩteithia mũndũ atagũteithio nĩ arĩa me hakuhĩ. Mental health nĩ a real problem makiria gũkũ Kirinyaga nĩ twaigua cases nyingĩ mũno cia maũndũ makonainie na mental health, na mwakĩigua High Excellency nĩ uga mĩbango ĩrĩa ĩho nĩ ũndũ kũgĩa na counseling. Mũndũ aigua nĩ mũhatĩkane maũndũ nĩ kũrĩa mũrĩ gĩthiaga. Nĩ mũria mũtambe ũnjĩthĩ tondũ ndĩrona mũiyũrĩte gũkũ, rekei mũkaragia na nĩ njũĩ mũna namba yakwa. Ũngĩkĩigua nĩ wakinya mũico, please call me, I will be there as a mother. Ona mũkorwo mwĩrĩtwo mũkorwo arũme, mũndũ nĩ endaga gũikara na mũrata wake mũkaranĩria ũkamwĩra haha rĩ ndĩrona he haritũ, niĩ ngeretie ngekatia ngaremwo, hoete ndirahota, onokorwo ndagũgũteithia kũrĩha, that relief nĩ ĩteithagia meciria. Twĩtĩkĩre ũguo gavana auga mũndũ aikare mũtũrĩre ũrĩa ũkũhota. Okorwo ũrahota kũrĩa nyeni rĩa nyeni, okorwo nĩ ũrahota kũrĩa kanyama rĩa kanyama, wĩtĩkĩre gũikara mũtũrĩre ũrĩa ũrĩ na wĩikare wĩ comfortable na maica nĩ magũtwagĩrĩra. Nĩ twĩraga tugakoragwo na mwĩhoko, tugakoragwo na wetereri na wĩtĩkia na mũno mũno kĩrĩgĩrĩro, tondũ nĩ tũĩ nduma yũkaga rĩ, nduma yũkaga gũgĩkĩa. Haya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mathukuru makĩria ya kenda ma mũthingi kana kuma mwena wa mbere ya mũhuro gũkũ arĩ kaunti-inĩ ya Embu rĩu nĩ marĩkĩte na kũgunĩka na mũbango wa irio nyitanĩire na kambuni itiganĩte na makĩria
a thirikari nene nĩ ũndũ wonekanĩte gũtũgĩrio na njĩra nene nĩ aciari oro hamwe na arimũ, makiuga atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũkũmahũithia mũrigo mũnene wa ciana gũkorwo igĩkua irio. Nĩ mũbango wonekanĩte gũkorwo ũgĩtambio kaunti-inĩ itiganĩte na makĩria itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ magĩa na kahinda kega ga gũthoma hatarĩ na maũndũ maingĩ mareciria na makĩria kũhũthĩria aciari mĩrigo. Hata tunaelekeza hiyo chakula inasaidia mashule. Tunashukuru kwa sababu tumekuwa na ongezeko ya idadi ya wanafunzi na pia tumekuwa na ile hali kwamba watoto wetu hawaachi mashule kiholela kwa sababu ya shida za kinyumbani. Kwa hivyo ningependa kuhimiza hii ushirikiano iendelee, na tunashukuru Rais and Maize kwa kutusaidia kwa upande huo, na kwa wazazi na walimu wale wanahusika na mradi hii, ningependa tusaidiane pamoja kuhimiza jamii kwa jumla, kila mmoja aweze akapeleka watoto shuleni, kwa sababu sisi tunaamini kwamba hakuna urithi unaweza ukapatia mtoto isipokuwa elimu. Tunawaahidi ya kwamba hao watoto tutawaweza kuwahifadhi kwa shule, waweze kusoma na waweze kuwa watu ambao watakaokuwa watu wenye manufaa katika society na watakaoweza kujisaidia. Kabla ya ufadhili, watoto wengi walikuwa na changamoto hapa na pale, kukosa chakula kule nyumbani, na pia hawakuwa wanapata lishe bora. Lakini ukiangalia hata sasa nyuso zao zina metameta, sababu wanafurahia huu mradi umekuwa ukitusaidia kila term. So we have been tusaidia kwa kuongezeka. Hata kama last year tulikuwa na 157, it is because ya wale wameenda class 8 na wale wamekuja ECD bado they are still continuing to report. Kwa hivyo bado wengi hawajakuja. We are hoping and expecting that very soon, in the next 2-3 weeks, watoto wengi watakuwa wamejisajili kwa shule. Rugambiruni urwo gukwira ati riu ni toko tugicenjia kirato tuigire kuria mathako-ini tukimenye uria maundu maragithii na mbere na kwiriunga mehariria mambĩtĩka cia Sirikwa Classic county ni mathiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a mũciĩ-inĩ mũnene wa Eldoret, na kuria mbĩtĩka ici itanyĩtwo kũhanĩka wikendi ĩno. Abraham Mutaino ũrĩa nĩ ũmwe wa andũ arĩa maraharĩria mbĩtĩka ici augĩte atĩ hanyũkie matanyihĩre 18 nĩ marĩkĩtie kwĩyandĩkithia mbĩtĩka-inĩ ici. Kenya nĩ matanyĩte magana kana a Kenya matanyihĩre 500 nĩo magakorwo makĩnyita itemi. Classic, we are ready on the ground. We are now doing almost 90% of the work. The remaining 10% will be done by tomorrow. I want to say that when it comes to preparations, the ground is ready. The start list for those who will participate is already given out, and I want to say that the participants are all over the world. We have 18 countries coming to participate in this event, and also our athletes in Kenya, which forms the bigger number of the athletes. This event, we've prepared everything when it comes to security. The local security operators are already informed of this. They've come to the ground and make sure that things are ready. Medical preparation for the event is ready, both in the ground and the hotels. We are ready to receive the visitors and make sure that everything is going on well. As Athletics Kenya, we've also done our part in marketing the event and make sure that the public and the whole world is informed about the event. And I want to urge all the spectators and those who are coming to attend the event to make sure that they are coming. The program for the event is already out. We are starting our event at 9, and by afternoon is when we are having the climax of our event, and most of the international events or other senior events will be in the afternoon. In the morning we'll do a lot of curtain raisers for the events. There's lots of entertainment that will be happening on the ground. So here we are mixing both athletics and
the tourism part of it, which is the entertainment and also, you know, touring the city. The government, both for national and the county governments, are ready to receive visitors. This is a region that has a lot of potential in terms of tourism, and we are ready to make sure that our visitors are happy. Because the coast today, thank God, rains just stopped a week ago, and it's still so green. In cross country, we already call it a challenge, and that is part of the challenge. Dust is part of the challenge. Even mud is part of the challenge, and that is across country. We get everywhere. But this time round, we'll be missing dust. It is the only missing thing. We'll be missing dust because of the prevailing weather conditions, and two, the area that was so dusty last time was being done, and you can see at the background already grass is up, and we will miss dust this year round. Maybe kidogo too, due to maybe a lot of activity that is going on and that breaking of grounds because of constructions and all those. I think this year round it is a fairly good cross country. Weathermen have told us, and we are monitoring daily, that it will not be rainy. It shall rain after our event in the evening and Sunday. So we expect a good weather. So don't worry, come. It is warm, relatively warm. And like some other areas in Europe where right now is snowing, it is very warm. It is like that. The other one is the galaxy of the elite events, elite athletes participating in this event is also very high. This year round, because of other preparations, our winner last year may not be here, but we have the best right now. Simiyu Epenyo, you know, is the best cross-country runner now in Kenya, and road race has confirmed, and he will be running here as one of our star athletes. The likes of Lilian Kasait have also confirmed, one of the best right now. Some 3 weeks ago, she ran one of the best times in 10 kilometers in Spain. Tũgĩtirihania atĩ mbĩtĩka cia Ngeretha arĩ cio mbĩtĩka cia English Premier League anaitanyĩtwo kũnyitithio thing'a na makĩria maũndũ megũkorwo makĩhana gĩthemba ta gĩtĩ. Man City megũtũngana na timu ya Burnley, Tottenham matũngane na timu ya Brentford, gũkũ nao Liverpool mekũrana na timu ya the Blues nĩo Chelsea. Aya nĩ riboti cia mũndũ gwitũ ti Wambui wa Njaũ na makĩria ũrĩa kũrehagĩra tabarĩra cia meta cia mathako gũkũ kwa Mũthingi TV, ngatho cia mwanya. Na nĩ hau nĩho ngũkorwo ngĩkĩraga tũrumo mohoro maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ, na atakĩrĩ nganjĩre ho ngatho cia mwanya nĩ arĩa othe makinyanĩria mũtambũrũko ũyũ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na makĩria kuma kũrĩ andĩki aitũ a mohoro arĩa matinda magĩhang'a gũtigĩrĩra atĩ mohoro maya maitũ nĩ makorwo magĩkinyana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gwata andũ arĩa twagĩtwarana nao njĩtĩkĩrie ngorwo ngĩtambũra andũ erĩ kana atatũ. Mũndũ ũgwĩtwo George Ngugi agakiuga watching all the way from Nakuru County. Ngatho cia mwanya mũndũ ũgwĩtwo Pasi nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ. Wambui wa Njaũ akiuga tupo site. Mũndũ ũgwĩtwo Tabi Grace agakiuga watching in from Gĩthũrai. Riz Mso agakiuga atĩ kuma kũrĩ mwena wa Mwiki twĩ hamwe mũno. Asante sana mũndũ gwĩtwo Paul Ndegwa. Asante sana Paul Ndegwa, na nĩ mũtungatĩri wĩkaine ta Reverend Ndegwa. Akiuga Kariuki Ndwati Gĩkambura tũramũnyita wega mena Mrs Ndegwa na nĩ angeithia. Ndagĩthĩka mũno Mrs Ndegwa, ngatho cia mwanya nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ mũtambũrũko-inĩ ũyũ witũ wa mohoro, na ngakĩhoka mũkĩrĩ okuo ũwega. Tile Shereri akiuga atĩ na mũkĩra ngeithi ciakwa nĩ ndaciamũkĩra mũndũ gwĩtwo Tile Shereri, na nĩ wega ngũmenyithia atĩ Tile Shereri nĩwe kiuma director wakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Kairĩtu gegwĩtwo Wathĩka koma thutha wa kĩndũ gĩtagwo transmission. Ngatho cia mwanya nginya kũrĩ timu ya digital gwata mũndũ ũgwĩtwo ti Aizo
na uria kiuma thutha kindu gwitagwo graphics ahoria kwa mbica matongoretio ni andu aria tukina guko studio ngatho cia mwanya ni gutigirira ati mutamburuko ni wakinya na njira iria yagirira na ni hau ni ugukongekira gaturumo mohoro maitu ma muthenya wo muthi na makiria mairariri mohoro mangi ni ukamamukira muthenya wa rucio ukimemerekerio ni mundu gwitwo ti wairimu wa kimanimena wa bui wa njau na aria maiko maikarire giti giki tukiuge atia ni wega nguririkanie ciugo ciaugirwo na makiria ni mwandiki umwe wa mabuku no uria uikaine ta NK Njiri ni agituiria twiraga kana ni atwiraga kaingi tukanetekere kumena mundu ni undu wa thina muthina nduturagwo na thina nduri miri ningi ruciro mundu rukiri moko-ini ma Ngai koguo ni wega guikara gikaga wega kuona ati wona weka wega niwe weika na wona weka uru nowe weika wona Ngai agitukinyaniria muthenya ungi nitugacemania haha ngithi na mbere na ukumenyithia o ta uria bururi wa Kenya uragithi na mbere na gukigariura mahinda mothe ni nawe twacemania na unjete Kariuki wa andu ati hatiri nganja iriho nigukorwo ngitika shalom.